Ngatho cia mwanya muno Morocco Modern kuthina mitambo-ini twacokereria twina Suzy Njeri tukere meigi horo ya the wa Cerebral Palsy na turakiuga ati Cerebral Palsy tukuga ati mwana ucio da qualified kanda generate ciake na ati mukoro mukimuthinikania kana mukoro mugithinikania muciari ucio na hihi mweta family ikoro kuri mundu hihi wagia inyuĩ mweta mother in law kana mweta in laws mwako mukihota kuyukia mutumia ucio tondu blame nyingi irigagia na mutumia niki gitumaga blame cirigirie na atumia Njeri thini wa tabarire we kana ne kuga tuga runagira haria rohotheire na reke tucokererie tabarire we ngi ni twariririe o uhoro ucio na tukiuga ni undu gukorwo mutumia niwe ukuite mwana uria kuma muthenya wa mbere ginya wa mwisho na ningiona baadaye utuika mutumia nowe urigagiriria na mwana koguo ni undu wa maundu macio mothe kuonekaga mutumia tariwe ukite na mau mothe niwe utekire niwe wekire na blames nima niguagira hau muno no gwiciria bado ni gukorwo no horo huthiire uria wauga tondu wewe ta mutumia nie ndita mutumia ndingiikara njuthiririe mwana wakwa akigerera moritu ngoro cia atumia ni huthu na ngoro cia atumia no nene ona ihuthite uguo koguo ni ngugiginyana na mwana uria muno ndita mutumia na muthuri we no aumagare na ariganirwo no ona akiriganagirwo yani ona gugikoragwo taroneka kai atari ni mamakua na meciria na ni nyenda muno kumenya ati muthuri riria athiete na kou hakiri icihuraga wira-ini kana ihuraga mwana we mucii no ngona atiriri tiga ni wira uria araruta gwiciria ararutira mwana ucio koguo ona wathe uyu woka reke hakiri citigatiga kura cigacokerera mwana uria akamenya o mwana ucio no wake wina wathe no tari naguo ciana mwana no uria Morocco Modern kiuria ku aratumira thini wa namba itu the methi hau gichici-ini ciaku namba hau magoro-ini ni 0721890311 ona kana gukwa Iko TV tukotokita Iko Television na torera mbere kwa ciuri ciaku hamwe na rikithiria yaku hari mundu uretwo Shiko gatiriri okay me am in tears todo hindi ndakorirwo ngigia mwana wina wathe wa Cerebral Palsy aciari akwa makengana kurada higete makengana I later killed the baby. Ndacoka kumenya ati kumbe mwana ucio ai na right ya gutura. Please aria atumia aria maiguaga memena kana aria memenaga riria hihi makorwo magitungana maundu ta maya hindi mundu akorwo agikano na please mwaririe aciari hamwe na andu itura ati tuthia tukaihura register-ini tukaiga tukwenda gukorwo twina mwana wina wathe maundu mangi tutigagira Ngai. It's a sad situation there. Ni kaundu karitu muno ana gutura na uhoro ucio ngoro-ini tondu he maundu mamwe ona ukiendaga ndugiruta ngoro-ini yaku na ndugiruta meciria-ini maku nida huteirie hanini muno uhoro wigie postpartum depression na muciari mutumia ne nyitagwo ni postpartum depression ati riria agia mwana ucio ni undu wa ringi ruo ruria rwi mwiri mwana ni aramugia ningi ni woka ningi ni werwo mwana ningi ariona ona utari uracokereria ni wambia kufofanio haha na haha ati ni family na watuika riu nduri na handu hangi haguthie ukarora ukona the only solution ni mwana uyu kunjeherera ni tari we uhingite maundu makwa mothe no kiria andu makoragwo magite ni guidance, counseling and guidance. acio the makui no makoro matigo kuigwa no ona uri utakui ni we ringi ungiguthikiriria makiria It is a very unfortunate situation at mundu no korwo
wa mutumia akinyita mwana wake orage na njira o iria areka tondu nie ndire watho-ini no njuge o mwana kana o mundu wothe kiumbe giothe githi especially kia o mundu ni mari na rights of living gutire mundu ona second yo nemwe ndungicokia moyo wa mundu andu mangimenya ku value life reke mwana ucio ature angikorwo ni gugukinya handu ukorwo ndukimuhota nie ni njiraga mundu ona kabomu tware handu arorwo ungihoya utware mwana handu onawe ni ugukorwo weciria waikara na wicokererie meciria-ini ukauga he riu maundu maya ni mahituka tondu okorwo he stage njuru ni stage ya denial na aria mathiururukirie muciari ucio ni magirwo gukorwo me very supportive makamenya ati ena maundu maingi muno arahurana namo na in case angikorwo nita kibuyu nonaga ona kibuyu no ukirinde mai-ini ona ni urakirinda gigiuka kaiguru no ungihitio gikunure mai maingire thiini ni guthii githiaga thi ni gusink no mundu uyu urahurana na maundu maya mothe akageria gukira ukamucokia thiini akageria gukira ukamukunura ukamuingiria mai the weight becomes too much na ndikwenda kuga ati ni undu mwega kuraga ti kindu kiega ona hanini twara mwana ucio handu reke agie na chance ya gutura tondu no tukiri children's homes iria ciroraga ciana iria cina mawathe na ni kuri ona amwe mundu aheanaga ona ukamutiga kwanyu mucii na agathie in future uthiaga ugecokera uhoro ucio no ndurecokera undu utangicoka na thutha to mwana ucio ndangicoka muoyo ringi no ngimuheana handu ona ni ukuga ehe nie hei miaka 2 kana no thii goti ni uge uheo ki he miaka 2 nie nyambe uhoro wikete kana ndefange tondu ona ngiringi mundu ni akoragwo tiga riu gukorwo ni ureciria muno bado no korwo nduri na uhoti wa kurera mwana uri maundu maya mothe reke tukoragwo twina njira ya gusolve ti kunina maundu by the way kuraga ni kurira undu reke ugakorwo ni undu tugusolve kaundu geguka ati in future ona ukigacokia makinya na thutha nduguthie gukinya handu he gutuma utendere makiria ni handu he gukunyitirira so for my sister here nima oguo arauga ihoya riake ni ati andu mahote gukorwo makimenya ati ni marenda families ni cienda kunyitirirwo na especially muona wa mutumia ni enda kunyitirirwo muno ona athuri ni manyitagwo ni uritu uyu fiu no ukoraga mutumia ekugiginyana na mwana ucio agatigwo ona atigagwo ringi single tondu ndangirekereria ewe we hau nja urerorera uguo wothe we wa guikia gukunura kibuyu na gugitobokereria kana we wa gukioya ukamuteithiriria mundu uria no nginya tugakorwo tukinyitanira na awareness ni njugaga o hindi awareness ni kio kindu kia bata muno ni ungithi Facebook ni yakwa ndambiririe in 2014 awareness ya cerebral palsy hindi yo gutire mundu wakiaragiriria ona ndiaumire nyonete mbica cia mwana ona umwe andu maragia na mihehu na riria ndandikaga maundu maya mothe ni ndahitukiire a lot of bullying no ria yani utangitinda ukiaria muno a lot of bullying mundu akauga uyu no mwana wake atindaga akianika internet-ini nigetha ni undu wa sympathy but right now ona igiandika undu mundu ni akuga I relate thank you at least mundu ni auga he mundu mwe wamenya uria turagerera maya mothe koguo awareness ni ya maana nikio family ni kwenda makakoragwo get together ici ciao to guthie kuria mburi
mukaririria challenges ci mĩciĩ ĩyo mutegũtiga mũndũ ũrĩa kũu thĩinĩ wa family wĩna mwana wĩna wathe. Harĩ mũndũ ũgũtwo Patrick akauga atĩ kahoro mothe mahutie harĩa ho tondũ niĩ ndagire kũinũka thigũkũ tondũ rĩrĩa twakorirwo tũkĩgĩa mwana na ngĩnyita mũtumia wakwa na ngĩmũrũmia njĩragwo atĩ ndahikire kĩrimũ nakĩo kĩrimũ gĩciara kĩrimũ. Okay. Nĩ ũndũ wa ũguo aciari akwa magĩthinĩkania tondũ ndarega gũtigana na mũtumia wakwa na mũthia gũgĩkorwo atĩ nginya ndirahota gũkorwo ngĩinũka gĩcagi. Nake Ngai nĩ atũrathimire gũkũ atĩ itathiĩte thigũkũ maugaga ndinũkĩte, no rĩrĩ ndĩramonirie atĩ the material things ticio cia bata mũno, kĩũmbe nĩ gĩa bata mũno, na koguo na thigũkũ no ndinainũka na thigũkũ no ndinainũka tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ wanyuma ngoro-inĩ, no njũrie kana nĩ gũkoragwo na counselor maũndũ maya nĩgetha hote gũkorwo ngĩhona kĩronda. Nĩguo ciakĩragwo atigana na mũtumia wake tondũ kĩrimũ kĩgire kĩrimũ. Okay. Patrick, the society is very cruel, society including family and friends. No tukorwo maũndũ mamwe tukĩra andũ tutiramenya harĩa tũkũhutia. Na mũndũ nĩ agirwo mũno kũrora ciugo ciake akĩra ũrĩa arera. Tondũ tarora rĩu ĩno nĩ family. Ũyũ ti mũrata wa mwĩra, nĩ family. Yes. Ũhoro ũyũ no ona nĩ iguaga, ona nĩ akoraga nginya akiona ciugo icio cigĩũka. Nĩ onaga nginya no. Koguo family-inĩ hau niho maũndũ mothe, basis ya maũndũ mothe. Ithuĩ tũrĩ arata, twĩna arata ingĩ gũkũ nja, ta andũ meta mataũni-inĩ ta Nairobi. Nĩ ũkoraga arata nĩ aingĩ ona gũkĩra family. Ona monanaga na arata mũno gũkĩra family. No family nĩwe ĩnyitĩrĩire maũndũ mothe ma mũndũ ũguo. Family nĩyo kũrwara nĩyo wa mbere ũtware wĩte harambĩ. Family nĩyo ya mbere kũmenya gwaku gũikaire. Kana mwana ũrĩa ũraciarirwo ndũkũmũtua na kũu, ũkũmũtua family. Family yaku no magakũnyita ihinda rĩaku rĩa mũico biũ. Koguo family ĩno mũndũ ũyũ mũrona tarĩ we rĩu ta mwamũikia nja nĩwe mũtingiumanwo thakame ndiumanago. No rĩu mangĩkorwo nĩo mekũmũhũra biũ ndingĩ blame step yake ya kuga ndigũthiĩ mũciĩ, but no ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ũrĩa ũkwĩrutũrũra nĩguo andũ makũnyitaga. Ũngĩũka uge niĩ ndĩrĩũkaga ngoka na mũtumia ũyũ na ngoka na mwana ũyũ family-inĩ, ithiĩ rĩa mbere rĩgũkorwo rĩ rĩritũ, rĩa kerĩ rĩgũka rĩhũthahũthe, rĩa gatatũ rĩtigũkorwo na ona rĩtigũkorwo na weight. Mekuona gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Tondũ njugire ũtanamenwo tiga kwĩmena. Umĩra how bold you are nĩguo andũ makũnyitaga. No ũngiuga ndũgũthiĩ ndũgũtiga gũkorwo wa family. Na by the way o ũrĩa ũraikara kũnene noguo mekwaria, ti atĩ nĩguo mekwaga cia kwaria, nĩguo mekwaria. Go to them. O hau ũguo nĩ ũkoraga ũmwe mũiguanaga. No ũgakorwo nake nĩ iguanaga na ũngĩ. Mũthiaga ũguo mũnyitanĩte. At long last mũkanyitana kĩ-family. Ũgakorwo rĩu wĩna support team ũrĩa ũgũkorwo rĩu ndarĩ mwena wanyu, egũkorwo wa mũmwe. Egwĩkora nĩwe kĩ? Nĩwe black sheep. Eventually agĩkatia agakorwo mwakinyita akaingĩra akauga koguo ũndũ ũyũ wothe wĩrutũrũre wĩyarie thiĩ kũrĩ o monie mwana ũcio, no monie nĩ ndĩrahota, no monie ndirĩ na ũru, niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩ nĩ mũmenye ũndũ ũyũ nĩ ũkaga na nĩ ũthiaga na nĩ ndĩũhĩmbĩirie. Okay.
hena ciũria igĩrĩ mwaki mũno na Jane akauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩrĩ na thĩna kũrĩ haha kũrĩ andũ arĩa makorwo makinyĩte ũndũ ũyũ na mahĩtia na nĩ ngwĩra makorwo magĩtaũkwo atĩ mũndũ o wothe nĩ candidate wa wathe. Okay, ona ndũmĩrĩri ya Jane mũtũthome haha ya mũndũ ũracinirwo. Toba tuthie ya Jane aiga atĩ tukorwo tukĩra mũndũ wothe he or she is a candidate to PWD, people with disability. Nĩma, it is tugaga disability is an open club and everybody is a candidate. Anybody, anytime. No ũthiĩ ũguo ũtindĩrũke. No ũthiĩ ũguo accident kuma kũrĩa yauma yũke. Na kuma hau na hau. Every step we take, ũkinyũkia, you are risking two things in life. Disability and death. Koguo kwĩ maũndũ mamwe andũ magĩrĩirwo kũmenya ti atĩ he andũ mandĩkĩirwo. In one of my articles ndandĩkire there are no special parents to special children. Tondũ mũndũ special okaga akaheo manyu. We ũratreatwo in a special way. Tani ũkarora even in a delegate meetings. Nĩo maheagwo program kila kitu imandĩkĩirwo speech yandĩkĩtwo tondũ mũndũ ũcio ena some kind of speciality nĩ aratreatwo special. No ithua yangĩ aciari mũndũ okaga mũciari atekũmenya ũciari nĩkĩ. Okay, koguo mũndũ wothe akorwo akĩmenya atĩ ti kĩrĩa tũihũrĩtie kana ti handũ ihũrĩtie kana ti ũkĩhoya mũno atĩ acio ikorwo atĩ matiũĩ kũhoya kana hihi ti ũkĩmenya kũrĩ mũndũ ti twĩrĩte Ngai mũno no tuge no tha cia Ngai atũ ikiuga atĩ tondũ ti ũkiuga kana ti ũkĩte makĩtĩtie mũno harĩ mũndũ ũguo tũhaha rũciũ akauga atĩrĩrĩ niĩ kahora ndĩna thĩna wa itũra rĩgĩ gwitũ ndĩgũkorwo ngĩrĩgweta tondũ ũndũ nĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩthuthuria thutha ũyũ na akauga atĩ marakorirwo matũire manipulaga atĩ nĩ hingagĩra mwana no matimenyaga mathĩna marĩa ngorwo ngĩgerera mwana ũcio. Niĩ nĩ njũĩ ndĩmũhingagĩra na kwenda tondũ no nginya ndĩrĩkorwo wa ũgĩthiĩ kũmwethera. Maita maingĩ nĩ marathiaga ciĩ barũa na agakorwo ngĩtukĩrĩrwo na agakorwo atĩ ndigotha kwandĩka mũndũ kana ndigotha kũmũtwara ndĩkĩa nĩgetha mwana ũcio akorwo kũrorwo. Ningĩ nĩ ndamenirwo mũno rĩrĩa ndagire mwana ũyũ ũrĩ na wathe wa cerebral palsy tondũ wakwa arega wake nĩ gwĩkururia ekururagia. For example akaiga atĩ ngũcio gwĩkururia nĩ gũkorwo atĩ agĩka ũndũ agĩcererwo nĩ gwĩka maũndũ. Rosa akauga atĩrĩrĩ ica ikuhĩ mbere ya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ nĩ marokĩra marenda kũnjinĩra nyũmba tondũ nĩ hingagĩra mwana. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ moĩ mathĩna marĩa ngeragĩra kũrera mwana ũcio. Ningĩ nĩ moĩ kũrera mwana ũcio kĩrĩa ndĩrabatara. Mwana ũcio nĩ arabatara pamper, mwana ũcio nĩ arabatara kũrorwo, mwana ũcio nĩ arabatara irio, mwana ũcio nĩ arabatara ona gĩthomo, mwana ũcio nĩ arabatara gũtwarwo kliniki, mwana ũcio nĩ arabatara wheelchair. Nĩ moĩ mathĩna marĩa ngeragĩra. I'm in tears ngĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno na please ĩrai itũra mbere ya mũgĩka ũguo mangĩrambire kũndehera mũtu na gĩa kũrĩa nĩgetha ngorwo ngĩhota kũmaigua. Otherwise tũtirĩkia wega. Na ngwĩciria nĩyo ndũmĩrĩri tũkorwo tũkĩrĩkĩria nayo tondũ nake ndĩrona mwerekeri ũtagĩtwĩra tũkorwo tukiumĩra. Nĩma mathĩna makoragwo me maingĩ na ũrĩa ndaigua kũringana na mũciari ũcio ndaigua tarĩ single mother. Nĩ andũ aingĩ mũno mokaga kũreport kũrĩ niĩ makanjĩra he mwana mũhingĩre handũ na makĩ expect rĩngĩ ngũka ndĩmere ũcio agirwo kuohwo. Hau ona thiĩ na cifũ na mũthiĩ nao mũmenye
ndimeraga niguthie kurora ngaikara thi na muciari ucio ngamwira ngamuria mwana uhingagira niki tarora mwana uyu na miaka 10 de single mother kade single father ni thia kumwethera guku gutire mundu ungihotana na mwana uyu na gutire ona ungitikira tondu ni akumoha na no nginya ndimwethera na tondu uguo uranyona ona kahuiru chia ndiri agukua mwana uyu gaguthie haria thia kibarua na hau niho ngugaga uhoro wa National Council for People with Disabilities magathie mashinani riu warora situation iyo uka empathize ukamuria ukwenda atia niona korwo no nyone mbeca cigana na ngige kibanda haha hakuhi na mwana wakwa niguo ingikate ingikena kana korwo no nyone wheelchair no thiage nake kibarua kuria ngithiaga na ndarora maundu macio mothe okuma tene tondu ti maundu mambia riu nikio nio nani ndaigire ndikia ya ciana iria cina mawathe mwena wa Dandora ni undu wa muciari uyu waikarire na mwana wake utateire agikara na mwana wake akonaga ha kurehe mwana nigetha agagithii gwethera mwana uria tondu ni mwana ni arenda gukirorwo na ni arenda kurorwo na wigiririku na handu atari na riski tondu na nyumba teyo no ihingwo mwaki ume kuria wauma na mwana ucio atuike wa kuhira kana ona kiundu giothe koguo korwo no tukoragwo na center ta icio ciana iria ciraigwo okorwo ni andu aria mekuria magatiga kujudge makathii haria makamuria niki wagite ni atia tungiguteithia oguo araigwa akiuga korwo no moke mahe irio no korwo ni kurio muno ona ti kuheo angienda angienda relief ya mwana ucio akorwo mwana wakwa safe ona ndathie tondu ti andu othe ningi ungihota gukorwo gitigira mwana ucio tondu mwana ucio ni agibatara gukirorwo na njira ya mwanya ugakorwo ukimuhota kumu understand na gocio ucio ni undu wa bata muno na centers ni kindu gwiciria kihonia kinene ni centers thini wa matura maitu Suzy gwenda uheana namba yaku ya thimu kuri mwirori urigenda ukorwo akiranire nawe na nigetha tukorwo tukinikiriri tabarira ya muthenya wa muthi tucemanie kiumia giukite Ngai atukinyanirie oguo ngugaga uhoro wa center mundu hihi no akorwo na mwana kana ena handu angienda gutiga mwana mwena wa Dandora Korogoco Kariobangi Molem kuu guothe no urehe mwana waku haria center-ini ngoragwo haria phase 1 Dandora phase 1 hakuhi na Dandora police station na hihi ungikorwo no ukiende more information na kana ringi no wende kurehera ciana iria ci haria irio diapers no wende gukorwo ugitu support namba yakwa ya thimu ni 0722 956574 07 0722 956574 kana no unyite mutambo-ini wa Facebook Suzy Njeri SUZY Njeri. Thengi muno Suzy Njeri ngai mwakurathime na ukirora ciana icio ngai akuhe ngoro njarie tondu ti kaundu raithi na muciari wi hau wina mwana wina wathe ndakwere hoera ati wona umagara uguo ukonagira mundu ucio kindu gia kore na urathinekania muciari tondu mwana wake ari na wathe wa cerebral palsy please tia gwika uguo tondu all of us we are candidates ya kindu gitagwo PWD ona kana gikuo ithuothe turi candidates a kindu gitagwo wathe ona kana gikuo koguo ndukanatekerea mundu ni undu wa kindu gitagwo wathe ngai mwakurathimo kina hwaini mwega na ukiumagara muthenya wa rucio ndakuhoera haria ukaumagara ukiagwatira kindu tagwo murio wa Wangui na Kahura uria gutoroga methina tafari no egwitwo Mr. Irongo na ranjirie kwao tikure mwana wake na ngofu ko ni nyahuru na njira theri uguo tondu anjete ciari ni mahura thimu kumuga ati ni turamahitithia ko thengi muno rogira hwaini mwega na ngai mwotika ukurathio thengi muno ndakigua yara hire thina iga kwati kina ngofu nike ni nyahuru no wende kwaru na kumbe ndurutagwo kina ngofu na njira minji ni nguru muno nima thank you very much thank you asante.